Mũthubari wa kũrĩra ndebe mendekithia makorora icunjĩ itiganĩte cia gatiba kũgerera riboti ya BBI ũrongererwo ihenya o gwakĩa na thikũ-inĩ ciũkĩte riboti ĩno ĩgũtemanio mũingĩ-inĩ nĩguo Akenya magĩe na kanya ga gũtua matua ma mũthia. Tunataka kuleta suluhu ya kudumu, suluhu ya kuwezesha kina mama wetu waweze kufanya kazi sawasawa, vijana wapate kazi sawasawa. Ndio vizuri. Na mimi nikaunga mkono hiyo handshake mpaka ikatuletea BBI. Mimi sitarudi nyuma, kwa sababu ninajua BBI ndio itakomboa Kenya hii yetu. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga arauga riboti yake ya BBI nĩ haririe na gũtirĩ mũhĩnga no ũmwe ũgũtũma ndĩgetĩkĩrĩke kũrĩ mũingĩ, ona moho ũmwe wa ũteti ũkĩonekaga kũmĩikĩria mahiga. Tunajua mpata shida mingi zaidi, mpata shida, wengine wamepoteza kazi ama sivyo, wengine wamekufa ama sivyo, ufukara imeingia. Lakini bili wanasema baada ya dhiki ni nini? Baada dhiki ni nini? Makiaria kanitha-inĩ wa United Ministry Kawangware, Odinga hamwe na atongoria angĩ orĩtie ĩtĩkie makorwo marĩ mũhari wa mbere kũnyita riboti ĩno mbaru, makiuga gĩkĩ no kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ na bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ na makĩria rĩrĩ tũrorete ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. Wakati hii mambo ilikuja, tulikuwa tunaendesha gurudumu ya BBI. Tunakumbuka BBI tulileta pamoja na ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Tuko imara, hatuna wasiwasi ya hurubaro na hiyo mambo ingine, but we want the BBI. Na ninaomba waumini, hakuna vita ambayo tutafanya. Ile vita ambayo tunataka tufanye vita ya kiroho. Kwa sababu ya ugumu ndio tumeleta BBI kuweza kuweka kila mtu pamoja. Icera rĩa Odinga rĩinĩkĩrĩire kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji mũthubari-inĩ wa kũrĩra ndebe riboti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.